Ũgemi, ndũhio na nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩcio iraiguĩkanaga itũũra-inĩ rĩa Kĩanjirũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ-inĩ kwa Joseph Njũkĩ makĩamũkĩra mwana wa ũrĩa ũrakoretwo njera-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Daniel Fundi athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mũirĩtu marĩ ndũgũ na agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera-inĩ ya Embu kĩrĩa arakoretwo agĩtũmĩkĩra. Ndekorire kũu mwaka wa 2008 08 na nĩ ndanyitirwo na cira ici ciĩtagwo cia defile. Mũndũ athiaga kũmenyera kũu defile nĩ ndwĩ, na ĩyo ĩgĩkora nĩ ndovirwo kuo mĩaka kĩbaũ ĩrĩa ndanyita ndarĩkia nayo nginya kavinda-inĩ gaka. No na kũrĩ ũguo, ihinda-inĩ rĩrĩa arakoretwo njera-inĩ, Bundi arauga nĩ athomete maũndũ maingĩ ma kwĩrũgamĩra kĩmũtũrĩre o ũndũ ũmwe na ũcenjia wa mĩtugo. Toguo ũrona njikĩrĩte ũguo, ũyũ gũti mũndũ andumĩrĩte nguo ici njĩkĩrĩte tiga o kĩratũ, ũcio nĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutaga, kĩoguo mũndũ angĩndetera material yake kana ngĩmũthima nĩ ngũmĩrĩkia kũmũthima, kĩoguo no ngĩe na njĩra ta ĩyo ya kwĩkenera kuga atĩ ndĩnoima kuo tu. Na kwĩna kĩthomo akorwo mũndũ ndenakĩo nĩ atuĩkĩte akeongerera tondũ kwĩna nginya mathukuru. Bundi ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na ngatho kwĩ Ngai arauga ndangĩrirĩria kuona mũndũ ũngĩ akĩgera marĩa arakoretwo akĩgerera amu kũrĩa njera gũtirĩ gĩkeno o tiga maithori na mĩnyamaro. Nĩ maica mangĩ maritũ ũkoraga kũu, gũtirĩ nyina waku, gũtirĩ ithe waku, gũtirĩ mũrũ wa nyũkwa, acio wakorana nao kũu nĩmo matuĩkaga a mũrũ wa nyũkwa kũu. Na nĩ kũgĩaga no ũthomere mĩtugo mĩega na mĩtugo mĩũru, na nĩkĩo kwĩ bata mũno kũgĩa na ũhoro wa gũkũrana. Ithe wa bundi Joseph Njũkĩ nĩ akũngũĩire mũriũ nĩ gũcokereria mũciĩ, akiuga nĩkĩo mathondekete igongona rĩa kũmũkũngũĩra. Niĩ ndũrĩte ndĩmũmicĩte, kũmĩci na nĩ ndĩrathiaga mũno kũmwona nyone ũrĩa abana, rĩmwe ngĩthiĩ ngĩkora e mũrwaru, ngĩcokithia, ngĩthiĩ rĩngĩ ngĩkora ngĩna tũmathĩna ararĩ natu, no rĩu rĩu nĩ ndakena mũno mũno, rĩu ndĩramuona o kwanja, ndĩraigua nginya ngoro yakwa ĩgĩtumatuma nĩ gĩkeno. No mũndũ nĩ ndĩraigua gĩkeno kingĩ mũno, kingĩ mũno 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 ndĩtangĩbota gũtarĩria tondũ nĩ kingĩ nĩ ndarĩkania na kũmuona. Mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Julius Mũnene nĩ ahoete aikari kwamũkĩra bundi kuona rĩu nĩ agarũrĩire mĩtugo yake. Ngoria community ĩnyitĩrĩre Bwana Kenyua sababu tunasemanga mui huwa mwema, tunasemanga mui huwa mwema and we believe atakuwa he has fully reformed kana nĩ areformete o biũ biũ biũ. Na kuona wanarũmwo nĩ nyoka ona gakarũrigia gethithimũkwo, bundi arauga ndangĩkuhĩrĩria mũirĩtu ona kana gwĩka gĩko ta kĩrĩa ekire. Tani ndĩngĩona mũirĩtu mũnini ngauga we ndĩraririkana vandũ vau ngaigua kwĩthithimũkwo, ngona maica mau nĩ mareta thĩna. Abithaa wa njera ya Embu John Ndiema nĩwe ũkũrehete bundi mũciĩ kũrĩ andũ ao kũrĩa mahinyĩrĩirie kũmwamũkĩra na gĩkeno. Kama community mkubali, na ni mtu ambaye amejifundisha maneno mengi kule gerezani, na hata nyinyi mtaona is a very resourceful person. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.